Mũkana ũrĩa warutirwo wĩgiĩ ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore nĩ ũtuĩkĩte igũtha inene kũrĩ andũ aingĩ na makĩria ahandi a mĩmera ya mĩtĩ na mahũa kuma icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgacemania na Stephen Gĩtaũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi aya mũgũnda-inĩ wake wa mĩmera ya mĩtĩ na mahũa barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kiambu, itĩna inini tu kuma thukuru-inĩ wa KIST, ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra mĩhuko ya thimiti ũhandi-inĩ wake wa mĩmera ĩno. Rĩu rĩrĩa maratathi macio mokire makĩbanwo, ũgĩkorwo rĩu mũtĩ ũcio no woire iratathi rĩa thimiti. Tũrarĩho mbere tũrarĩ twegega tũrarĩ tũmũ hanini, no nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũthiĩ o maratathi manene makĩbanagwo rĩ, karatathi karĩa gakĩhũthio. Ona kũrĩ o ũguo, mĩhuko ĩno ya thimiti nĩ kĩhumo kĩa mĩtangĩko mĩingĩ kũrĩ arĩmi aya, kuona ĩna mathĩna maingĩ ũringithanĩtie na maratathi ma mĩnyore ĩrĩa yahũthĩkaga hau gabere mbere ya marutĩirwo mũkana wa kũhũthĩrwo. Ũmwe wao ũrĩ atĩ maratathi maya matirĩ na ũhoti wa kũiga maĩ kwa ihinda iraihu, na ũguo makahinyĩrĩrio gũikara magĩitagĩrĩria mĩmera yao maĩ. Ingĩhe maĩ ũmũthĩ ĩkũbidi ndahera rĩngĩ thikũ ĩmwe nganina thikũ ta inya. Ũmũthĩ no ũheire o wiki thikũ igĩrĩ nĩgetha mũtĩ ũcio ũrikabe ũkorwo wĩna maĩ. No ũngĩremwo nĩ ũguo mĩtĩ yaku ĩmwe nĩ ĩrĩũmaga. Oho mĩhuko ĩno ya thimiti ti ũhũthũ kuonekana, kuona no nginya ũrute magũrũ ngũnia nĩguo kũmĩgwatĩra ta ũrĩa Gĩtaũ aratũtarĩria. Rĩu no umire haha ũthiĩ kũndũ kũrakorogwo, naguo kũrakorogwo rĩ ũtangĩkorwo ũwaine na andũ acio makorogaga rĩ ndũngĩmenya. Wona rĩu nake ũrĩa ũrakorogithia ũrĩa ũhetwo hau wĩra wa thimiti ũtarora maratathi macio, kũrĩ ũtaroraga na gatagatĩ, kũrĩ ũtaroraga karũgamĩte. Ũguo rĩ no nginya warie nake, na angĩkwaria nake agwĩtie cia maitho. Kumana na ũraihu wa mĩhuko ĩno, thumu na tĩri rĩu ũhũthĩkaga mũingĩ na mũrĩmi ahinyagĩrĩrio kwenjera mũhuko wake ona makĩria nĩguo ahote kũgũra indo ici o mũthenya. Ũngĩikara ũguo wetereire nginya rĩo wĩna mũtu wa ngima nĩguo ũrĩruga ngima, ũguo no nginya ũikare ũruge gacũrũ gakũrarie, uruge rũcinĩ gagũtindie, hwainĩ ũke ũndũ ũngĩ. Mĩhuko ĩno ndĩikaraga kwa ihinda iraihu, na ũguo mũrĩmi atigagwo atarĩ na wĩki o tiga gũikara agĩcenjagia, ũndũ ũrĩa aingĩ ao marauga matingĩhota nĩ wagi wa mbeca. Gaka ga thimiti gatirĩ na maica, ũguo mũtĩ ũyũ yakinya kũgũrwo no ũcenjie na maita matano, na ũgĩkorwo ndũracenjia ndakwa nĩ ũgathiĩ kuoya ũguo. Mũtĩ woye mũtĩ ũtige karatathi, no karatathi karĩa karĩ ka white rĩu mĩtĩ ĩrĩa ndekĩrire haha reke njuge ta kĩndũ mĩaka ĩrĩ ĩrĩ hau iratathi-inĩ rĩu. Kũringana na Gĩtaũ, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmamũrĩka na ĩmateithie ũrĩa mangĩhota gũthundũra mĩhuko ĩngĩ, kuona haha nĩho meyonagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Tũratathi tũtũ twa thimiti rĩu nĩtuo tũtuĩkĩte kĩhonia gĩa kahinda kũrĩ ahandi a mĩmera, ona thengia ya mathĩna marĩa maraumana na tũratathi tũtũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ kaũntĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Kang'ara.